Ahũri biacara na aikari a matũra ma Kambĩrwa na Mĩrira mwena wa Kĩharũ makoretwo magĩcakaya nĩ kwagagio nĩ ekinaĩ arĩa maramaiya. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, mbatũni ya ekinaĩ ĩraire ĩkĩiya matuka na irabu na gwĩthara na mbeca baribari na indo cia makiri ma mbeca, gũkũ ene magĩtarĩria hathara ĩrĩa mathire. Nĩ ndĩraigua kĩeha tondũ gũkwenda ũgitĩri mũnene tondũ harĩ ona nduka ĩngĩ ĩraiyĩtwo haha ya mwanake ũngĩ ona nĩ harambĩ tũramwĩkagĩra. Na rĩu nĩ nguona nĩ manjokia thutha handũ hanene mũno tondũ nĩ manjia indo cia kuma 300,000 ũguo gũthiĩ ũguo. Nimeamka asubuhi, watu wamevunja baa yangu, wametumia kitalimbo, wakaingia wakachukua mizinga za pombe, pombe za mikebe na pesa yenye ilikuwa imeuzwa 7,800. Erĩ a ekinaĩ aya mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa mũingĩ kũmarumia mbara ya ndũndio, no maabitha a borithi mahĩka kũmahonokia ta ũrĩa mũnini wa cibũ wa Mĩrira aratarĩria. Rĩu o hau ndacoka ndona tarimbo ĩrĩa yarutĩte ĩbunjĩte kũrĩa, tuma uchunguzi ndona noyo ĩrutĩte wĩra ũyũ wa kũbunja kũrĩa, na noyo ĩrabunjire mbaa ĩno. Acio erĩ nao ndamanyita na ndĩ nao haha ndĩmaroretie borithi. Rĩu mũingĩ ũrenda ũgitĩri ũgacĩrithio na njĩra nene, gũkũ mũkana ũyũ ũkĩrutwo kũrĩ arĩa maranyamaria mũingĩ na njĩra ya kũmaiya. Ombi langu mimi naomba security iwe tight sana pande za huko Melila. Kũraga tiko solution. Wega nĩ kũnyita mũndũ na tukamũtwara mbere na hatirĩ ĩrekĩte tukamwoha nayo. Rĩu aya othe matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ mũthĩ wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambĩrwa Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.